Twacokereria rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ. Tarĩki 29 mweri ũyũ nĩrĩo commission ya IEBC ĩgatabania ithurano 8 iria ciatĩririo cia gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ cia Mombatha na Kakamega, iturwa-inĩ 4 cia ũmbunge kana icigo-inĩ 4 cia ũmbunge o hamwe na wodi 2. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa makomishona othe a IEBC gũtabania gĩikaro kĩa hamwe na ahoranĩri a iturwa ngũrani arĩa mahutirio nĩ thĩna wa ithurano icio gũteithio. Hĩndĩ ya mũcemanio wa ahoranĩri aya noho nĩ mahetwo kanya ga kũmũrĩka mathĩna mamwe ma marĩa marahĩtũkĩra igũrũ rĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Nĩ mũcemanio rehire hamwe ahũranĩri a iturwa ngũrani matanyihĩire 20 arĩa mekinyirie nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas na itanya rĩa kwaranĩria na komishona othe a IEBC itemi-inĩ rĩa kũiguithania ciĩgiĩ rĩrĩa ithurano 8 iria itĩrĩtio maita merĩ rĩu igatabanio. All the elections which were postponed will be held on the 29th of August 2022. The commission has already prepared, the ballot materials are already here. We are also in the process of preparing the KIMS kits to ensure they are in the various elective areas during this week. Thutha wa kũiguithania ciĩgiĩ mũthenya ũcio wa gĩthurano, commission ya IEBC nĩ heire ahũranĩri aya mweke wa kwĩitũrũra ciĩgiĩ mathĩna marĩa mangĩkorwo namo makonainie na meharĩrĩria ma gĩthurano kĩu, kũrĩa thĩna ũmwe ũmũrĩkirwo nĩ wa macini cia KIMS kit kwaga kũruta wĩra icigo-inĩ imwe, ũndũ ũrĩa CEO wa IEBC Maljan Hussein augĩte nĩ ũroretwo no gacarĩrio kĩhonia. Those are issues that are resolvable. In Kakamega, it was due to logistics. We normally divide the country into various regions, and the KIMS kits for another region were taken to Kakamega. I think that's the reason why we had that challenge. But already also we have a procedure for utilization of a printed register in case there is any challenge. Oho thĩna wa ũigĩrĩrĩki wa kũgamĩra ceceni cia wĩkia wa kura nĩ wĩyumĩririe, kũrĩa aingĩ a ahũranĩri aya maugĩte matirĩ na mwĩhoko na arũgamĩrĩri amwe a ceceni cia wĩkia wa kura amu nĩ makoretwo magĩtabania mĩcemanio na ateti mũgarũ na watho. Conflicted POs, DPOs and clerks, we are saying this being one election out of 6, our arrows then consider the complaints from the candidates. I think that's a genuine concern. You can take for constituency, take from the next constituency or something like that, where there are complaints. Thĩna ũngĩ ũmũrĩkirwo nĩ wa ceceni cia wĩkia wa kura, tondũ nyingĩ ikoragwo irathi-inĩ ĩndĩ rĩu arutwo nĩ macokereirie thukuru, na koguo ahũranĩri aya a iturwa makwendaga kũmenya kũrĩa ithurano icio igatabanĩrio, kũrĩa commission ya IEBC yugĩte nĩ ĩraranĩria na ministry ya gĩthomo. If the schools are going to be used by our children, then adjacent to that, maybe in the playing field, in that specific area, we can. Thurano gĩtabanĩtio. Ours is just in large numbers and vote for the candidates of their choice. Gũtabanio kwa mũcemanio ũyũ gũteithĩrĩirie harĩ kũnyihia mateta marĩa makoretwo makĩerekerio commission ya IEBC amu mũthenya wa Jumatatũ kũngĩgatuka ithurano ciothe iratĩrĩtio ciagĩrĩirwo gũkorwo itabanĩtio, kũrĩa commission ya IEBC yoete mweke wa kĩgomano gĩkĩ nĩguo kũria ahũranĩri othe a iturwa makorwo magĩtabania kambĩini ciao na thayũ thikũ icio 4 matigarĩte nacio. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Icio nĩcio riboti iria ciothe ihutanĩtie na gĩthurano, no ningĩ kũrĩ mangĩ mahanĩkĩte. Kwa mũhiano, Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩ arugũrĩtie werũ mũtambo wa NEMIS ũrĩa ũhũthĩkaga kwandĩkithia na kũiga rekondi cia arutwo. Mũtambo ũyũ rĩu ũrĩhũthĩkaga nĩ anene a mathukuru, maabitha a gĩthomo na nginya aciari gũtigĩrĩra nĩ mamenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mathukuru-inĩ. Minister Magoha augĩte mũtambo ũyũ nĩ ũkũnyihia wanangi wa mbeca cia thirikari amu arutani anene na marĩhũthagĩra mũtambo ũyũ gwĩtia thirikari mbeca. Mwangi wa Maina nĩ anatarĩria. Akiarĩria anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo hamwe na anene a gĩthomo kaunti-inĩ, Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha augĩte mogarũrũku mũtambo-inĩ wa NEMIS maracũngĩrĩrio nĩ mĩhĩnga ĩrĩa ahũthĩri maracemanagia nayo. Magoha augĩte mũtambo mwerũ nĩ ũkũhũthia mũrutĩre wa wĩra na kũingĩria anyiti itemi aingĩ ũhũthĩri-inĩ wa mũtambo ũyũ. I want to assure the general public that this new engineered NEMIS is going to be much safer
and no sniffing dogs will be able to enter it and do anything funny. It has also empowered many other groups and restricted those groups to certain levels of access, which is what is going to make sure that the data remains reliable. In the past, and we are all guilty about this, there is nobody who is not guilty. We played around with figures. This time, these figures mean lives of children who have parents and guardians. So they are not going to be just statistics. Amwe ya aria mekugunika na mutambo uyu mweru ni aciari aria riu marihotaga guthurima imwe kwa imwe uria ciana ciao irathoma, uria ireka igeranio-ini, bithi iria irendekana hamwe na kuihuria mathukuru kana gucenjia murutwo kuma thukuru imwe nginya iria ingi. The parents will now be able to initiate transfers of their children from one school to another, ensuring that there is efficiency, and that removes all the other interfaces, all the other Kenyan interfaces with which you are very familiar. You know what happens where your child does actually not qualify using either affirmative action or ability to go to a certain school X, but you add a brown envelope in the process. That brown envelope is permanently removed from this process. And the parents will also benefit from information that perhaps they don't know. But if your child is an average child, it does not make sense for you to send that child to a high-flying school because you are condemning the child. Hamwe na uguo Magoha augite mutambo uyu mweru ni ukunina kaimana wara wa kwandikithia mathukuru matariho maria makoretwo makihuthika kwamukira mbeca cia werere kuma kuri thirikari nene. Oho mibango ya uthii wa nambere mathukuru-ini iri thurimagwo kuma waki wambiriria kinya riria ukarika kuhitukira mutambo uyu. We have had issues in the past where other arms of government will tell me this officer of yours in Kilifi or in Kakamega or in Kisumu is charging 20 shillings in order to register the school. And I've had the capacity to go where I see that the school is a permanent structure. And when you go there, you find it's a mud structure or a wooden structure. This is going to stop. For once, we are coming to a stage where nobody will claim that we took money to a school that does not exist or to a learner who does not exist. Honge itiganite cia thirikari iria ni hamwe na ruhonge rwa igeranio bururi-ini NEC, ruhonge rwa kwandika arimu TSC, ruhonge rwa gutabarira mutaratara wa mathomo KICD, hamwe na ruhonge rwa NHIF ni iria koragwo na rutha rwa kuhuthira mutambo uyu niguo kwagirithia uheani wa motungata mathukuru-ini. Mutambo uyu mweru wa NEMIS wirigirirwo kuhuthia murutire wa wira wa Ministry ya Githomo na oho guthinga marima maria makoretwo makihotomia mibango ya thirikari mathukuru-ini. Aciari nao ni mahetwo mweke wa guthurimaga mathomo ma ciana ciao imwe kwa imwe kuria mangikorwo mari hatari gutinda magithie mathukuru-ini maria ciana ciao irathomera. Ngiribotera Inooro TV kuma cikaro nene cia ruhonge rwa ruramataga mitaratara ya mathomo guku bururi-ini KICD. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Tukima KICD kugina kumehariria makwihitithia ateti aria marathurirwo ituro-ini itiganite cia utungata wa muingi ni manjiriirie. No amwe ao megokorana na mihiga ofici-ini ici njeru ta aria marathurirwo kuyukia utongoria muno makiria ofici-ini cia magavana. Na toria Gatia wa Gathogo aratariria magavana eru megokorwo na kibaro kinene gia kuiganania mathabu ma kigina kiria kigagirwo county na uhuthiri wa mbeca icio mawira-ini matiganite. Thutha wa kuhorera kwa urugari na rukungu rwa uteti wa githurano ni ihinda ria atongoria aria mathuritwo kuiyukia utongoria wa muingi kuonania uhoti wao wa kuheana motungata. Gatagati ka magavana 45 aria marathurirwo 30 ao ni eru na magukorwo magitongoria kaunti ihinda ria mbere. Magavana aya matanyitwo kwihitithio na kuoya wabici ici njeru kwambiriria kiumia giki na kimwe gia kibarua kiria kirito kimangetheire ni guthinga mahoro ma mathire maria maratigeirwo ni magavana aria marehera.
Riboti ya muthurimi wa mathabu ma mbeca cia muingi itena-ini ria mieri 9 ya mbere ya mwaka wa kigina 2021-2022 yonanitie ati bunge cia kaunti itihotete kuriha mathiri thengia wa kaunti ici kwarira mitaratara mianduku ya kuriha. Riboti ino yonanitie ati kaunti ciothe 47 ire na thirĩ wa ciringi bilioni 128.9 cia onjoria aria mararutithanitie mawira ngũrani na thirikari ici. Gavana muthure wa Kiambu Kimani wa Matangi atanyitwo kuihuria thirĩ wa ciringi bilioni 2.2 thutha wa gavana uria urehera James Inooro kuriha ciringi milioni 569 kuma kuri thirĩ wa mwaka muhituku wa ciringi bilioni 2.7 iria ciari budget-ini ya ciringi bilioni 17.5 ya kaunti ino. Hari budget ino ciringi bilioni 4.8 nicio ciari ihuthike tabarĩra-inĩ cia ũkũria, nacio ingĩ bilioni 12.6 ire cia mahũthĩro na mĩcara ya aruti a wĩra a kaunti ino. Kaunti ya Murang'a mwaka-inĩ wa kigina wa 2021-2022 abunge a kaunti ino mahitukirie budget ya ciringi bilioni 10.6, bilioni 3.3 ire cia gutwarithia na mbere tabarĩra cia muingi, nacio bilioni 7.3 iria ni gicunjĩ kia 69 kia mbeca ici ire cia mahũthĩro ma kaunti ino. Thirĩ wa kaunti ya Murang'a mwaka-inĩ muhituku wa kigina warũgamĩire ciringi milioni 525.7. Thirikari ya gavana Mwangi wa Iria ikihota kuriha mathirĩ ma ciringi milioni 365.9, na riu thirikari njeru ya gavana muthure Irungu Kang'ata igitanywo kuihuria ihoro ria ciringi milioni 159.9. Kaunti ya Laikipia hari thirĩ wa ciringi milioni 955.4, thirikari ya Nderitu Mũrĩithi yareire mutaratara wa kuriha thirĩ uyu, no ende ikihota gukinyaniria ciringi milioni 639.7 na gutiga thirĩ wa ciringi milioni 309.4 uria ukwererwo ni gavana wa hau kabere Joshua Irungu. Budget-ini ria yahitukirio ni bunge ino ya ciringi bilioni 8.5, bilioni 3.8 nicio ciahuthikire tabarĩra-inĩ cia uthii wa na mbere, nacio bilioni 4.7 ikihuthirwo mĩcara-inĩ ya aruti a wĩra na mahũthĩro mangĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua hari budget ya ciringi bilioni 7.2, ciringi bilioni 2.3 ikihuthirwo tabarĩra-inĩ cia uthii wa na mbere, nacio bilioni 4.8 iria ni gicunjĩ kia 67 kia mbeca ici gikihuthika kuriha mĩcara ya aruti a wĩra na kugura indo itiganĩte kaunti-inĩ ino. Riboti ya muthurimi wa mathabu ma muingi yonanitie ati thirĩ wa mwaka muhituku wa kigina warũgamĩire ciringi bilioni 1, thirikari ya Francis Kimemia ikiriha ciringi milioni 39.3 na kimanjika gĩa ciringi milioni 969.9 king'etheire gavana Kiarie Badilisha uria urayukia utongoria wa kaunti ino. Kaunti nyingĩ ire na mathirĩ ma ene kandarathi na ni undu ucungĩrĩirie onjoria ya kurugamia motungata mao noguo kurugama gwa tabarĩra itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngatia wa Gathogo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Kama kawa? Ugali mix mama. Sawa. We mama boy. Angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana kwa duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Muriega andu aitu
ni George Waciuri woka kumucokeria ngatho muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Bara ino urona haha niyo irekirwo rami ni thirikari ni wetagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Itocokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Arimi a mucere matũra-inĩ ma Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa demu ya Thiba kũihũra maĩ. Demu ĩno ya Thiba nĩ gũteithĩrĩria kwandandũra ũrĩmi wa mucere amu rĩu arĩmi nĩ marĩhandaga mucere maita merĩ harĩ o mwaka. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Nĩ demu ya Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Demu ĩrĩa yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 500, tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na muoroto ũrĩa wa kũnina thĩna wa maĩ mĩgũnda-inĩ ya mucere mwena wa Mwea, leo nĩ ĩrĩkĩte kũihũra maĩ. Kwa hivyo wakulima waliweza kupanda wakitumia maji kupitia kwa damu, kwa sababu after gate ilifungwa, maji yote ambayo ilitumika kwenda chini yalikuwa yanafunguliwa kupita kwa gates za damu. Kwa hivyo kilimo ambacho kinaendelea hivi sasa, maji yalikuwa yanatoka kutoka kwa gate, na tulipunguza tu polepole tukaweka 2.5 tukapandisha mpaka 3 mpaka karibu 3.8, lakini wakati mahitaji ya maji yalienda chini tukapunguza tena kiwango ambacho tunaachilia. Na kũringana na mwaria wa rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ National Irrigation Authority Daniel Nzozo, demu ĩno yoete mĩeri 3 kũihũra na nĩ mambĩrĩirie kũrekereria maĩ kũrĩ arĩmi a mucere. Wito wetu kuu ni wakulima wa mpunga huku Mwea kwamba sasa wakati wa kuendeleza kilimo ndio huu. Wale ambao wamekuwa wakifanya kilimo watie bidii ndio waweze kulisha Wakenya wengine mahali waliko, na tuweze kutumia haya maji kunufaisha sisi wenyewe binafsi. Demu ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 7.8 handũ-inĩ ha ciringi bilioni 8.2 na iria ciabangĩirwo tabarĩra-inĩ ĩno, kuona atĩ ĩrĩkĩrĩire kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩ, mucere ũrĩmagwo thĩinĩ wa thikimu ya Mwea ũkoragwo wĩ ĩka 25,000, no thutha wa demu ĩno kũrĩkĩrĩra thirikari nĩ yongereire ĩka 10,000 cia mũgũnda wa kũrĩma mucere. Mahitaji ya mradi yawe ni mengi ya maji, tutafungulia kulingana na kiwango ambacho wananchi watakuwa wanahitaji kuweza kuendeleza kilimo chao cha mpunga. Mucere ũrĩa ũgethagwo thikimu-inĩ no kĩhoko gũkorwo nĩ ũkuongerereka kumana na kuongerereka kwa maĩ marĩa maumanĩte na demu ĩno na kuhinga kurehe mucere ule umaga nja wa bũrũri. Vile tumejenga hii bwawa na maji vile imejaa, tunaweza kuwa na hakikisho kwanza kwamba hili bwawa li salama, sababu tumeweka instruments za kumesha the settlement, the seepage through the dam wall, na ziko within the levels, so we can say the structure is structurally sound. Umwe wa arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra waki wa demu ĩno, Engineer Stephen Mutinda, augĩte atĩ nĩ mekĩte ũthuthuria na kuona atĩ gũtigũkorwo na ũnyihu wa maĩ na atĩ arĩmi nĩ marĩamũkagĩra maĩ ma gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tutarajia kwamba kutakuwa na upungufu wa maji, sababu hii ni bwawa lenye liko researched. Tumeweza kudetermine ile maji inahitajika huko chini kwa hizo 2 seasons, na kwa hivyo tuko na controls na maji yenye tumeweka hapa tulianza kuitumia kutoka mwezi wa Julai, na ndio maana tukafunga. Manake
hii maji kuna ile wakati inahitajika mingi kwa wakati wa upanzi na wakati wa flowering wa mpunga. Kwa hivyo tuko na hakika hakutakuwa na upungufu wa maji kutoka leo kwenda na mbele. Demu ya Thiba nĩrĩkĩte kũihũra na mũrĩmi wa mũcere atanyĩte gũkorwo akĩgunĩka na njĩra nene, kuona atĩ nĩ maĩ marĩa makoretwo metereire kwa ihinda inene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma demu-inĩ ya Thiba gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Haya, nayo meri ikuĩte mũrigo wa bataraitha ya macani kuma bũrũri wa Russia nĩ kinyĩte gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha. Meri ĩno ĩkuĩte tani 41,000 cia bataraitha ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgaĩrwo arĩmi anini a macani. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KTDA gũkũ bũrũri-inĩ David Isho oigĩte atĩ mũrigo ũcio wa bataraitha ũgũkuo na mũgithi wa SGR nĩguo gũkinyĩra arĩmi na ihenya mbere ya kĩmera kĩa mbura ĩrĩa ĩratanywo mweri-inĩ wa kenda. Hĩndĩ ĩyo bataraitha ĩngĩ ya mũigana wa tani 47 nĩ ĩratanywo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya mweri wa kenda, ĩgĩtanywo kũhũra ũrĩmi wa macani jeki. Mbolea imefika ya kwanza, ile shipu ya kwanza, hiyo shipu ya pili bado iko jiani. Hii fertilizer inatarajiwa kubebwa na SGR, kwa hivyo I expect a quick evacuation, light from here all the way to Nairobi, and from there it will be taken back to the farmers. We are expecting a wet season hii mwezi wa 9, kwa hivyo ikifika wakulima wataweza kuweka mbolea yao na iweze sasa kwa ili tuongeze mazao yetu. Riboti ĩgiĩ kũhũra arĩmi jeki na bataraitha nĩho tũgũkinya mũthia mohoro maitũ mũthenya ũyũ wa Jumatatũ. Cemania rĩngĩ mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa taũkĩrwo. No ũtukũ mwega. Njĩtaga mũriki wa mũcoki tuma hamwe na Stanley Kenya arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko handũ-inĩ harĩa othe matũma mohoro maya magũkinyĩre. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩrorera. No ũtukũ mwega.